Ugiamba gututeithia ni kurumirira andu acio marite mbeca citu ri to kuga kuri gwotu mambe mogwo tondu gutire mundu kiuma na kuriera-ini me property ciao ciendio arimi mambe marigwo. Ni thutha wa guthikiriria makaya ma arimi, Gavana Waititu ni arathanire arugamiriri a thathaiti ino ahau kabere makorwo makiandikithia ndumiriri kuri borithi iguru ria uria ngombo ya ciringi milioni 7.5 yegwatirwo na gutumika. Katiba yugete mwetane mucemanio andu mamuhitukirie ki aria kurakuira runi ndio mahitukagia runi Oho hindi ya kuhingura kiganda kia iria gicigo-ini gia Kiganjo, Waititu ni arataririe ati no nginya maabitha aya moerwo makinya mahiu ma kiwatho. Ndu mekore statement ya mbeca icio uria makuire na kuria mbeca ciathi etiguo ucio no mwaka ni megwitukia mbunge guthuthondeka nigetha matwarwo igoti-ini mundu arigie na runi rwa nigetha we ariage na runi rwake. Hau kabere arimi ni monanitie kwaga kwihoka arugamiriri aya makiuga ni maragwithia thathaiti ino makiuga mahota gwikora haceke indo ciao ikendio ni undu wa ngombo ino. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wainaina wa Kiarie.